Uteithio wa irio hamwe na kuheo motaro ma muturire ari ta njira ya kuhurana na mathina ma meciria niguo utungata uria gikundi kiu gikinyeirie akoro acio ari ta utana mbere ya thiguku ya Easter. Na kuona matura-ini maingi akoro aria mari mawathio hamwe na ciana cia ndigwa makoretwo matirikitwo na njira citiganite, gikundi kiu kia mbeu njithi kiugite ni gikugia na mubango wa kumarumbuyagia thutha wa mieri 3. Mathina maria twinamo ni kwaga gia kuria, tukaga na niturarimo ndi guthie migunda kurima, tutirahota kurima ni gwikura ni tukurire mundu akuhikia miaka 80 na kinduri ire ti mukuru ti andu aingi metikagira guteithania na mwathoma ni tuthomeirwo kuria kanitha twerwa ati uria uteithagia muthini ni Ngai agwatagia gwatio. Aria magunikite na uteithio ucio maugite hari bata munene wa kurumbuia aria akuru matura-ini, kuona aingi ao mationaga wa kumarora mahatiririo ni ukuru. Thirikari nene mahote gututeithiriria tondu kwina andu aingi marabatara uteithio, no mangihota gututeithiriria ri no tukinyire nginya aria kwi mathibitari na ni marenda uteithio witu, kwi marabatara kurihirwo school fees na no marenda uteithio witu. Riu mangitunyitirira tuhote kuruta wira twi hamwe no tuthie wega muno. So nie ni ku encourage mundu wothe hari ari manyitane togu ithu tunyitanite gikundi giki kia Golden Heart na nigetha makorwo magiteithia society. Amemba gikundi kiu ni moritie mbeu njithi kuma matura maria mangi kwiyumba ikundi-ini niguo gucenjania meciria ma guthondeka rucio rwega na kugarura matura mao. Ona nyo no mwambie gikundi kianyu na hau mwendere oguo ithu twakiambirie oguo turi andu anini tutiiganaga o twaiganaga ngwiciria twari less than 10 na thaici twi andu magana almost 300. What I would urge geria ku motivate ngina aria me thutha wanyu nigetha tutige kurira ndawa o muthenya tungihera life meaning ithuothe gukorwo he handu turanyitanira tugeka kaundu no tukorwo tukinina ndawa mawaganu maria me society-ini maundu maria marekika moru no tuhote kunina. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.